Andu neke gicae biũ kuta ndakuirwo igũrũ gũkuo hane munu wathire ku Naikuru ikae nayo uragithio Naikuru kuria ugituire mene ngai ni muhuko na no nginya ugitikire ni kaide na bata na honeymoon ina bata nau na muhiki bas mama riu muhiki hikania na riu kiko ni meri ni igana iyo ni meri ndiathi kuni na anniversary sawa ndukinyite tukire mweri wa kanana na yare December atigia meri etano kai urahuthie meri iyo ni meri wikarite no ungitara atia mundu wi kihiko iri nie tha ici nona meri iyo ndi nayo no ngutara we wikarite miaka igana Odo wa mbere nawe wina mahitia nduri na mbete tatara mundu roho igi kihiko ni kiega muno kwi anake tondu reke ngwire ndakwira ni ndakaga atia ni ndarionaga no ndwekaga atia ndwari tonyaga tha ici ni urariona no geka atia no kare tonya Fio Mutarani wega to thutha wa gwikara kihiko meri irara onawe ritwa ria murio ono ngiakunjira warutire hau riu twakuona itura kuriona na kuritonya gutonya na kuritura gutinda hau wa gutura muno riu ni wagika uhiki na warikia gwika uhiki ri content ciaku no urathi na mbere biũ njuri atiriri ni kwira andu mana comment na thina ati umenye you know the society uri korwo ikibure mundu ati mwanake ni kirangu andu na andu mena thina no horo cio biũ kwaja gwitu mwana wau wa bisofu Bishop no ahunjiria andu amere mandiko marauga mwanake ndagekire nguo na uyu ni areka atia ko ndahunjitie gwake challenge ari nditu muno andu ni moigaga we muina mure kinya gatumiro fair no ni andu aya mifuto njuri atiri wanahoyo kiria kadunda ni aingi maraiga ati I love you babe wega muno Koja na nitagwitua angi ni mendete akiremba giki kigucagiria andu ni nururi andu maramenya gaka ni gathira angi wanatumirwo fair ni ukuria litari mweni ndumite shoot njikirite oguo nipe namba ngimuhe ujenda kurinduria moko riru ni mauga ni tuthirange arafu nona uria ndiriyohete nona Thank you ni jeta gogo wa Karaja MC twina CEO wa Fine Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo wa Karaja TV hamare twajeta CPA David Dogo na ni CEO wa Fine Properties Limited karibu sana twakure heo muthi Genesis Phase 2 eno nio Genesis Phase 2 eno nio the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigua ndinde nyoro wa gwe tumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tra here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori uke guku oguo waigua ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe ni meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO wa Fine Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow and prosper ndakogeithia murori wakwa cheka kunyita ngeni thini wa tafari to ya muthenya umuthi
nä mweka wakwa atä nä nambe kå kä gacä ra thä inä wa maå ndå marä mothe å koretwo å gä ka na kå ndå kå rä u guothe å koretwo å gä thi maå ndå maku mothe makoretwo makä gacä ra nä njä tagwo ngå gwa Karanja MC må mbå wa mbere ya marigå ratamå kä rä mweko ĩmwe kumagia må ka wa Golden Palm kwä må ka wa Golden Palm nä kå ndå kwega må no å ngä å ka å hurå ke na bamĩrĩ yaku nä kå ndå gå thaka må no nä rä ka one day wone maå ndå marä a mothe tå kwä raga tukoragera tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukoragera maũndũ maritũ andũ makoma kĩra thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrio family the only family with positive vibes tũya mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra na mũndũ akenda nogo nake kũringana na angĩona kwagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo kũrĩ no wega ngũrikĩria atĩ nĩtũkũheaga mĩeke ĩrĩa ĩkuĩ ya gũthiĩ na mbere kĩgacĩra atĩ ũkorwo ũkĩona andũ metagwo Fineland Properties Limited arĩa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na broti can you imagine atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na broti Fineland Properties Limited makwendagĩria broti kũndũ kũrĩa gũkũrĩte ti kũndũ kũrĩa kũrakũra kũndũ kũrĩa gũkũrĩte broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kũrĩa Kambĩrwo na kũu kũndũ ngũrani ngũrani kũu nĩkuo tũkorwo twĩkwenderia broti kwĩna maĩ ma kũrĩma kwĩna barabara na kwĩna thitima no social amenities waigua kwagwetwo nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na no Mũrang'a kaunti nĩ ũtongoretie harĩ aruti othe a wĩra atongoria othe maima kũrĩa Mũrang'a ũkawĩgĩrĩre broti handũ ũngĩhota gũikara wega na njĩra njega na tũkũrikĩrie tũkũmenyithia nĩ atĩrĩrĩ tũrambĩrĩirie Genesis phase 1 phase 2 nĩ kũrĩkĩrĩra rarĩkĩra rĩu tũrathiĩ phase 3 soon and very soon we are launching phase 3 na tũkwenda gũcokeria ngatho we customer wa Fineland Properties Limited we wĩtĩkĩrĩte kũgũra hamwe na ithuĩ nĩwega ngũrikĩria ngũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ Fineland Properties Limited meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wagũra mũgũnda nĩ twakũnengera title kwĩna lipa mdogo mdogo na twakũbangĩra package yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩha na maũndũ maku mothe nĩmegũkorwo makĩrĩ mega hũra thimũ 0768889923 warani na CEO wa Fineland Properties Limited Mr. David Dogo na mena wabici haha mwena wa Keno ũngĩthiĩ hau ũguo menta kũrĩ ũthiĩ ngoroba ya gatatũ wone room number 3 nĩ ũkorwo Fineland Properties Limited ũike ũrie cio ngũrani na arĩa magũrire na matirĩ maragĩra title ngĩra title cianyu nĩgetha mũikare mwĩna cio na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega and finally nĩ wega ngũrikĩrie andũ metagwo Marvel Hill Safaris arĩa mabangagĩra thabarĩ yaku angĩkorwo wĩ hau ndũrĩ wathiĩ Mombatha ndũrĩ wathiĩ kana nĩ wenda gũthiĩ Mombatha nĩ wenda gũthiĩ Dubai nĩ wenda gũthiĩ Masai Mara tondũ kwĩna migration ya Wild Beast tafadhali andũ metagwo Marvel Hill Safaris nĩ mabangagĩra thabarĩ ngũririkanie twĩna Msafiri Wallet na Msafiri Wallet nĩ lipa mdogo mdogo economy nĩ ũgathiĩ mweri wa kanana rĩu no wambie kũrĩha oro kahora wĩkinya atĩ nĩ gũthiĩ mweri wa kanana ũrĩkĩrie kũrĩha maũndũ maku mothe magĩbangĩtwo na njĩra njega aranĩria na CEO wa Marvel Hills Mr. Ian kũhetũkĩra 0718 ambĩrĩrie gũbanga thabarĩ yaku maũndũ maku mothe makorwo marũmbũĩtio na njĩra njega karibu sana thĩinĩ wa tabarĩ ya mũthenya mũthũ nĩgetha tũkĩre kũnyitana hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho sana karibu sana thank you very much kabĩ na thimũ igĩrĩ nĩkĩ thutha ũyũ maũndũ ti moru kuma nyone gĩbarũa rĩu ũrakorwo wĩna thimũ igĩrĩ no kwanja ndoka twĩke kaũndũ taruta yaku njoe thimũ yakwa tuonanie yakwa ĩ haha ĩka ũũ njĩke atĩa kwĩna kamera cigana thutha yakwa ĩna ithatũ wa ithano yakwa ĩna ithano nĩ ĩrĩkũ ya goro yakwa ĩna 5 yaku nĩ ya mbeca cigana yakwa nĩ ya 100 rĩa 50 ĩno nĩ double nĩ matatũ tahũrĩra Wanjirũ mũrie ndagũrire mbeca cigana rĩu ũrenda kuga we wĩra thimũ ya 300 tiga guo ĩna igĩrĩ ĩno ĩna namba ya Mbote ĩno na Wanjirũ othe bosi yaku erĩ makona na thimũ ngũrani tondũ ndĩronire atĩrĩrĩ nĩ ngũthũkia mũciĩ wende acio erĩ matirenda namba ciao cikare thimũ ĩno ĩmwe rĩu marauga atĩrĩrĩ ona nyamba cio itingĩikarania nĩ ikũrũa ciĩ hamwe ũyũ wahũra nĩ kũrega gũtonya tondũ nĩ cia mũciĩ ũmwe rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũcio aranjĩra Wanjirũ wa waya namba ya Mbote ndangĩenda kũmĩona haha na Wanjirũ arauga Mbote arauga ya Wanjirũ ndakũmĩenda haha rĩu ĩno nĩ ya Mbote ĩno nĩ ya Wanjirũ karĩo ya goro ya Wanjirũ nĩyo ya goro Ngai maũndũ mekuo mũhuro ũyũ wa riũa maingĩ mũno ona ingĩmĩkunũrania no umake nĩkĩ ndiramĩrutire katoni ira katoni ũguo nĩ njerũ bethe nĩ njerũ Apple ona niĩ nĩngĩkinyĩte haha by the way iPhone nkĩ ũtarenda kuga hau iPhone tondũ ũngĩrĩte iPhone niĩ ona itakĩrĩ na iPhone yaku nĩ Samsung kana nĩ XUK njũria atĩrĩrĩ kaĩ mwathani aragũteng'erithia atĩa na ihenya nĩ mahoya
macio ndira nona riri muthenya ndahoya ku utuko mugima mathaa 24 hindi yo niyo ndagurirwo thimu ino kogo Ngai ni acokagia mahoya na ihenya muno tondu ningi nyitite anja ya mahoya ona yo turagugiriraga Ngai atiriri Ngai ugateithia ngahutia iPhone riu ni ahutia wakirega ona we ni acokia maku na ihenya ithagire yakwa angijokeire ndirahutira ti yakwa gutira makania baba ni weka atia ndirabihutia hutia ni kuoga bata riu ri ukayukagira mathaa maigana oro mahoya oro muthenya riri kanitha tukona timetable okay mahoya tukambia thaa 4 twarikia kuria tukahoya mathaa maya meri nginya thaa 6 thaa 6 tugathie break ya ndeka 30 tukahoya ringi nginya 9 kari ki giki murahoya mathaa mau mothe nigetha Ngai acokangie no inywe mwi thina nyu muhoya riri rimwe na ugakora mundu ni auga Ngai turathimire utuko uyu na ugakoma riu ithuĩ no nginya tu hakikisha atiriri utuko uyu wina ngoma utuko uyu wina andu mathia utuko riu no nginya ugwete kaundu na kaundu uhinguragie page alafu ugithie twina topic njuri atiri kari maundu mari macio urera Ngai mathaa mau mothe ni mariku ma mucie tondu mucie ni kuru ma gutigwo njohi ma hinya kuota guikara na andu aya maundu ni maingi muno abogeithia mwiroreri haria uguo nigetha wakiraga in the house mwiroreri wa babazi makoretwo magigwitia guku makorio gokari and finally you are here koja na thimu njeru tabo nyite eno ino ni ya goro ino no umirunde kiambe ihorere hau ndrambe yo kaimoko-ini wakwa ona mbote mwene ndamihutitie ihutitio ni Wanjiru eika geithia mwiroreri haria mwiroreri wa Ngugi wa Karanja the MC ndi guku kwanyu muthenya umuthi na ni ndoka no kwi kiuria kimwe ngwenda kuria witagwo mama wake murio riu nie tukwaria maundu ma murio of course akimutukiaria maundu mothe ndikuma githomo-ini Koharathi wakiuga oru na ihinda riaguo wa mbere ndira kwambia na gukwira congratulations ndio ni rakinyire followers 100 na ni nyunite ndi 107 thaa ici 107 kayura ndio ona mwathani atakindengeririe uguo we agigutengeria muno ni tondu ndakwira Ngai ni acokagia mahoya makwa we ndwahoyaga we ndwahoyaga we maundu ma murio magathirira hau no Ngai agigutengeria muno na ihenya ni mahoya macio mundu iga mwihoko wake he Ngai gutie ndu akamuconora ni ndaturaga njugaga thaa icio ndina followers 9,000 ngandika loading to 100 no thaa ici no njenjirie tondu 200 ngukinya na wiki ino no njugire loading to 3 million thaa ici yani ora we nduretikia mwathani agutengeretie na ihenya nya ndirakimaka ngarora Facebook yo ngarigwa atiriri ke kwanja ngumakie Facebook yakwa yakindumira notification yaki mere matiga gufollow ringi kwanza ora ndi maramaka tondu riri ya menyerete riri rafollow ni andu 9 muthenya umwe 5 2 3 no thaa ici rakifollow ni 2,000 andu a Facebook ni mamakite muno irandumira notification matumie message kwanza wasimame kimoja break no riu ndingituma ni uria andu mamakite njuri atiriri wikana kanini wenda gugatuika ki muhunjia bishop wenda gutuika bishop arafu matanya maku magithinikanira ku riu ri ona matithinikanite tondu no ndorete ho wewe ndagutugatuika mama wa murio na Ngai ni agukinyithirie riu ri gaka no ndaraca wewe ndagwatuika bishop ni ona to muthenya mwe ni witikiti ni ugatuika bishop ni ndina certificate icio cia CU cia koithia ke cia guthoma Biblia kana cia kuingata ngoma kana cia ki ciothe imwe ni ya kuhunjia kahunjia uguo nginya ngahunjiria arimu ya keri ya mahoya tondu ndijitikitio no hoye mathaa maya mana ko ngiheo ni ndabunjite record iyo ingi ni ya gukorwo ndi mundu mwega na itari criminal macio icio no certificate uheto no heanaga certificate icio cukuru riu thaa icio na ingienda guthie kanitha uria nyendaga gugathie kana kuigura kanitha na thirikari ndinginjuria ndina certificate marona ndabithie itago track record yaku ni njega wega biu riu ni wirorage tabarira citu cia Ngugi wa Karanja ni rikwendete muno kana ni boss yaku ukakwirorera ni ndimuonaga muno tondu we nake muriaganu hau gakwagana niho muno
tiga uguo ndoka ngithikagiria ngari-ini andu makarigwo no ngaigua ati nie kwaja kwe kamwe ndona atiriri ati na ciana ni 13 kau ni ndacemania nako ni kuigua ngitheka ni ita ngarigwo uratheka muro mundu gukinya ciana 13 muri ucio ni wakirite Egoria andu baigaga ati horo wakwa na kuwe tondu wigua baigaga ndi mundu wara atia maugaga maundu ma murio nimo namba imwe thirikari ni ri ya gwita twambia hau thirikari njiteregera heo ki certificate ya ki ya murio ya wagaru inywe na Wanjiru wa waya mufatie certificate no nyanirire haha na muheo Reba aikoro we Ngai akinyetie harano wikarire giti kiu Ngai ni akumaga thina ati njikaite na ngui wa kanja niraigwa ruo ndiragunya niraigwa ruo ndigire mundu niguo nagira TV ni riu no nginya ingiekira wira ucio weteke atiriri twikaritie nawe hau uguo kana no wigue ruo njuri atiriri wa mbere ri tondu guku ndukire wagiuka rim ndie ndoka wakirega waciarirwo kunokerererwo ku Naikuru ku Elbago ni guciarirwo waciarirwo Elbago ni haya gugiuka bara ya 27 ndari kanini tugithama Elbago tugithie Naikuru we no onire bara ya 27 kuigua tondu wari na miaka igana hindi iyo ni miaka ena so riu ri mugithie ku mugucoka koguo ni ona kindu kia makirie ni kuigua ni ndakuirwo itho ndiramu-ini hindi iyo bara igithie na mbere itho ndiramu-ini ki nigetha ndikaoneke njata ino njata ino yahithirwo ndiramu drive nigetha ikorwo ikinyite hau ikinyite umuthi yahithwo ndiramu bara ikiamba ikihorera twikorwo riu turaikara handu etagwo Mairu 6 Mairu 6 iku Kagoto ni Kagoto umite na 58 ugithie Subukia kana Bahati hau uguo kou ni kuo ndathomera primary gwitwo Kagoto Primary School ngithoma nginya class 8 ni ukuhetuka class 8 ti muno tondu ni ndahitukite ya kwituka noko ti muno wari na igana ria 192 kwaja kwandikitwo atiriri ngwandikire tu math ni score bado na grade ngiheo u English ni ndageretie tondu ndari na D minor githungu English kindu ndaguire muno ni ciari tondu ari na ki ndari na A na we ndi umenye ciara iwagire ni tondu ni ciuri ko wari tu ndigetha hota gucinyita who born Christ Jesus who was the mother of Joseph ndigirigwo ni Mary Jabere ari buka Mary ari nyina wa Jesu nyina wa Jesu icio ndahitukite ciothe icio ndo wahitukite riu warikia class 8 ri ugucoka uthii ku 4 ni gucokera maita maya class 4 niki riu ri ni ndari mugi muno by the way mundu anyita ini mundu mugi aca au ni haria riu class 8 ni haria utoi kigerio uria gekire acio mamakire ni mo moyo batia kwendagira wega tondu uria ndacindaga twi kirathi tigo kigerio kira kia mbica tigo kioranirie nona uyu ndacindaga uyu manyonaga ndamaroragira thutha nio ndonaga mbere riu andu acio ni mari na kiunuhu koguo ni kukunyarara biu ni kuhuthiaga special riu ri class 4 ngicokera maita mana by the way ni ndari mugi muno ona muciari aturaga cukuru ndekagira andu kigeranio ngarihwo riu ni ndari ni turia twa ABCD tukarata tuiganaga u riu ni ndekagira igeranio nduta arutwa ta 10 ngakorwo riu ngambia ngekaria kigeranio giakwa ndani na less than 30 minutes tondu we ni guthi anja ciothe wina cio ihuritie na cie mutwe no wari nyina wa Jesu ni Josephu ona ndui niki kwe kathubia ndakuaga ngaikia muhuko nikanjiraga nja haria riu wewe karande kathate goko rikitio uguo ndikathate icio ngakorwo banganite naya umekira kigeranio kimwe o mundu ni igana na igeranio ciari 8 tondu ndingimwikira composition na insha ko ucio ni 800 ngathie twiranite
ndarikia nguhoya ruthathi kioro kahiga-ini kaha ugathii ukoya kiganio giaku na ugathii riri ugathii ukaiga karatathi hana nake agathii ngathii koya kahiga ngaigirira ndacoka nake akahoya ruthari kioro agathii akoya riu ngaroraga aya maikaranitie uyu uguthii kioro agukana tu andu acio othe agateithia andu aya angi ndona riu ya kioro ni mwarimu ni akumenya tugacenjia ngaikia peni-ini na bairo-ini nisaidie bairo ngamuhe muthenya umwe tukinyitwo twanyitwo ntwahurirwo wega muno ni mugutandikwo mwarimu ni akota kuhingura bairo na akore kandikitwo aca ni murutwo wa radio kana ni gukiga akinyitwo na ni nderaga mundu anyitwo ukamenya uri ukuyohora riu anyitwo ucio ahurwo iboko ici akiuga ni nie akiremwo ni gukiririria agikugweta ni ngitwo ngirwo atiriri gira muciari baba itu ni bisofu riu ngarigwo ati riu nguka cukuru ni ni fundithagia ciu ni ni nyinithagia ndanyitwo mehia-ini ngithii ngikora cucu itu ndatumwo ngigire muciari tondu ndingikia kumugira ngithii ngicuthiriria rugiri iguru ngiona cucu mwira acha nikupeka kitu twende shule na wendo useme dadi ndari kuo na tugithie tukimugethithie kundu kwari kuraihu muno mahiga-ini tugithie nginya cukuru riu tondu arimu ni moe muciari makiuga matikwaria no uyu tondu moe baba wanyu agicokithio okite uguo ambatite mahiga-ini kuria baba itu agikoo ni ahituka akimuona na agithie acemania akiurio uma ku nyuma cukuru niwe muciari ndeka ndonire muthe cukuru akirehe hau mwenyewe nginya hau ureciria ni gukwagira riu class 4 ngirwo atiriri koja nderetwo njokio irathi igiri thutha njoke tu ndatara uhoro wa tu ukioya kaba gikare na ndari na nderu hindi iyo ngiuga ndeke ciacokire igithie ku nderu kwenja ukiroko ni ukiroko riu kiuria kiu kingire atiriri ugikirikia class 8 warikio gucoka uthie ku ngithie riu ngihurukanga ngitonya secondary wahurukanga niki maundu maingi ni ugikara mwaka umwe kana miaka iri kana o mieri iyo tondu tuka November wikara December na January na February ngicoka cukuru secondary uguthie secondary riku riu ngithie secondary andu aya mahitukaga wega muno ndirwe ndari na 192 ngitwarwo iyo Kajinga High School koguo na ndungitinda ukiurio ona max ndungitinda ona no uthie utari na certificate ya class 8 ona result no utonye cukuru tondu makioya atiriri gikundi giki kiroka yoka gukura yoka ni aciari maturehera matige guikara mucii Lewera ajukuru okuria githeri kia mboco riu ri thukuru ucio wetagwo atia kandigane naguo Menengai High School Menengai ti ugithi na kuria torambata ku kiajigwe tondu ni uwi ugithie riri Bahati eni nona wiriri ona wi Bahati yani iko mahiga iguru na kurugongo ekora mwana weru-ini uyu eni koja ndahirwo punishment tondu cukuru bati gukinya 640 na kirima kiria urambata giikarite u na nduma riu ngirwo atiriri no anga ni ndagwetheria max icio ugigithie thukuru riu etagwo Menengai High School kungithi na kio kiari kinene muno ndina ruo rwa kwambata kirima kiu ngibamba na ngigia D-maina kigeranio kia mbere no apambanire ngicinda andu ngai D-maina nawe watongoretie ndari namba 3 na namba icio 3 kwari D-maina cigana igire mbere yakwa aya ngibakenda cigana akoero watongoretie ro ambu icio ari naki ndari namba 3 na kirathi kina andu akui 50 koguo uria warigitie ndekire na D-maina ciari icio 5 ko na ndari namba cigana 3 ngihituka uru muno riu we ugituika namba 3 nginya ngiheo giti kiu kia ciu kiu ndirakwira riu we ni wakinya riu iyo ni form 1 ni mahoya ti thaa ici ndirambia ni mixed school okay ti thaa ici ndirambia mahoya tuku mwarimu agitonya ngamba kumwira mwarimu acha kwanza tuombe tukahoya andu makiona mundu uyu na mahoya no na mundu uyu mahoya ni arahota ngitonyo ciu kuma form 1 nginya form 4 o mwaka ndaheo certificate ya gukorwo ati we wi ndungata ya mwathani na wi ku ni ona kigeranio ndiekaga ona cukuru assignment ndiekaga ngiwe mwarimu ndangitinda kirora niki makio ndi muhunjia ndingihenania
we no igite ni uguturio thingu riu ri wega muno riu ona aciari moka muthenya moka ndi bito academic day academic day riu moka nie mwarimu akanjira ati ni wona twandike wazazi wenyu wanaingia pale so nie ikigeranio mafuku makwa ni makurorwo ndi gate-ini kako ndehera mutego ucio na ona kikana ki assignment Kimani aizi kosa kufanya ucio ndangiya ucio ni mwana mwihokeku na ni riu ngarigwo imangiuga madehe ifuku ni kwanja ngumakie ndai na mafuku maya githabu na maya mangi giki kingi kia writing ngandika guku githwairi ifuku rimwe mbere science ndai na ifuku ici na thani na gikombe thani icio no nginya ukorwo wina cio roka yakwa ndatiga ndakanyira tondu wa thani na gikombe gia curu guthie kuria riko ni nie ndira serve curu riu njuri atiriri ni gucoka uthie kindu gitagwo ukurikia form 4 mwaka riku form 4 2021 just the other day na ngiuga nguhikania njuri atiriri 2021 ri warikia ri uguthie ku ni ukuhetuka kigerio eni taki tukire tondu ndiagire D+ yakwa ndiagire D+ na ndetetwo college ngiuga atiriri tiri na bata tondu wetetwo gathomera kothi iriku engineering KU University D+ ugathoma engineering mahoya gutire kindu matacokagia ngugi wa karanja ona ngegea no nendetwo ngathomere yo kadabra kagugo waya watingiatira hore kadabra rabo ndugu githio guo ndetwo KU ngiuga atiriri kindigari na kothi ni nyingi ngai ahete na we urakenda gutuika muhunjia ndwenda engineering na muhunjia ngi na certificate ndaheo skuru ngithie ngithoma bible serious we no gwithomera bible we muci ngithie cukuru ya bible nie ngithoma ngiheo certificate ya mbere na bible ngiheo certificate ya kere na bible certificate ya kene thukuru ni gwika kindu gitagwo theology yo gwika ona mafuku maihurite o mucie makwa we ni wingirite college ya theology ni nyingirite ugithomera theology ni ukurikia aca niki gikirituha tondu ni andu ni matuhingicaga ukiambia ni ciuria ici huthu no atindika mieri no ni ciuria cia ukuguciriria ura search bible na ni thomete bible tondu gutire bible itowi baba geria ukurira turia tuhuthu magathi barituhitie ukagwa atiriri kigeranio giki ngahituka giothe ciuria ni thomete bible yothe na ni njui no kiria marakuria kuria mbere ukawona iyo macio matire bible ate guka wa Jesu wa cucu wao wariu marenda kumenya niki ate maitu uria waciarire Kristo ariu ni waki ngarigwo ati twathie tuthome mundu arikie no ndomire na certificate ici ndomire na certificate igiri Jesu aciarirwo okuria aciarirwo batari aciarwo wa mwira muhara ati niki kiari hakakuhi nakuria kwari thaa cigana utuku ucio handu makurie tu aciarirwo ku muharati aciarirwo thaa cigana ndiari ho kikirito harike gwire bagithira mbera ukurituhiria muturire yona atiriri gutire wira ungi mundu araruta uratinda na bible urorite na guku mutwe ni ukuguruka ngirarike kiambe kihumuke no ndiaumire uguo certificate igire na bible riu njuri atiri riu warikia hau 2021 ugucoka uthie ku haya ni ndarikia riu tugithama na ikuru ningiri mwathama tondu njoikara miaka mingi muno agiko ndarererwo kuu primary secondary njuga kuu reke tuthame tugithie karau oro karau wewe wa oro karau kana raigo guto ni kwari na maundu aca ntondu riu ndi wa kuu nduonire ngiheo ruthane munene mubuke waku etagwo atia ndi nyoro ndi nyoro haya ndinde njoro wa oro karau riu ugithio oro karau tugithio karau twathio karau tugikara ngikorwo kwari na mugunda kwaguritwo mugunda munene muno no ni muthe ika 5 riu ri na kenda kundu kugwitagwo ika 5 na kuu haya twaikara ngikorwo riu guku no kurima sa
Riu ndageragia guthaka content hau ikarema. Julia tere content wecirie horo wacio ri. Mwaka ucio twathama riu twathie 2021 2022 riu 2022 twaikara ngiona riu guku ngiambia gwika content cia mwanake hano uguo tukirima no ikathie muno viral ikakorwo na like ici yakwa viral yakwa na ya mami witu isi tarba mwanyu na smartphone riu cia ya like icio kazi ni cia gutameraga maguboro riu ona ukarigwa atiriri we tondu yaku nicio nao ni mahuragira thimu ndungitwika ati o post kindu ni kumahurira thimu kazi yaku ndungitinda hau uguo ndungitinda ngiona kiu ni kiarema ngicoka mandiko-ini ni ngika mundu na mandiko-ini ugicoka mandiko-ini na mahoya ngihinga thiko ici igiri kuria na kunywa hoyaga hindi ni 2022 ngiuga atiriri kwi mundu wageririe Ngai akimuigira karua etagwo atia Gideoni hau ni wa bata Gideoni ni areha maundu ma murio Bible-ini kau ndamenya na ihenya uguo kau ni wahituka ena kwenda wagaruji uritie mutwe akimwira atia akimwira atiriri ga sponge gaka ri ingiakora karua gaka ri ingiakorage komu kwina ime niguo kana ingiakorage kaigu kwina gwi komu ni ngamenya Ngai ni something like that kana gwathiite ate tatuhe information ndahota kweri atiriri Gideoni augire ndarehe karua gaka ndakora kena ime ni ngagutungata ndakora gatari nawe turanwo ngioya kirinda giki ngiuga gaka niko karua we na ngioya mubuto ngiiga mubuto hau karia gakora kena ime ko niko nguthie nako niguo wekire literally kirinda ngikora kena ime na kura utuko kwanja kwari na riua kingwire Ngai ni acokagia mahoya utuko thake ndari akanite o gikorage kaigo na gutire mundu waitiririe mai na gutire ona hau nona kirinda kiari haha hothe hatiari na mai no karinda kari kaigo biu ukimenya Ngai ni Ngai haha mubuto no kugaca wagacire na wari wa white ugitigana naguo riu ukimenya Ngai ni acokia mahoya hau hindi yo sister akwa last born ni ahinga cukuru muthenya uyu ungi riu ahinga cukuru ngimwira atiriri kuja tujaribu ka content kakwa hapa agitikira posti muthenya uyu ngida postire na ngihinga data ngigaikare ngiroraga muthenya ukangire kari na viewers 10,000 ka mbere ona no oe thimu urore usachi uguo thie kucia keigana tha ici riu ri kagu ka mbere gagithie riu wekira nguo rita ria mbere wekira nguo ici no ti furana eno niyo yarehe kwa barara ona kirinda no njenjie tondu riri juri atiriri kirinda giki warutire ku ngithie bagi-ini ya sister yakwa atari kuo ngicokorani oguo roho akinjira gaka kena yellow chukua hiyo nona kena yellow ona mustari uyu ndingiruta uyu niguo mustari jona yellow njoya ngiharukia tugithaka nake na sister yakwa last born ti enda wete yake ndote ya mukuru last born na video gagithie viral hau na hau ngiuga reke thie Nairobi riu njuri atiriri wagekira ri ukihinga data wacokire ukarora thutha wa ndeka cigana rucio utuko mugima kiraraga kirorerwo ona ndikwenda kurora tondu no ndore ukue ngoro ngiuga sa rucio kiroko ngihingura data 10,000 yari na 10,000 ndwetikagia followers ndakinyetie magana maya meri na ndari na 20 30 gakirugia nginya magana meri andu aya 10,000 maregete gufollow niki ngarigwo kandemorie niki unuhu tondu ri aikoro video 10,000 ri mundu agikufollow haha twathaka na mundos kwi video ina 1.2 million no matingi ni follow marakirora ya no amokirira no ni marathimwo tondu ndire ndakinya milioni riu njuri atiriri then riu ri u confirm no ukiona ke 10,000 riu ukiuga ni guthi Nairobi ngiuga ni guthi Nairobi ndathie Nairobi ngiuka riu guku boroti to baba itu na boroti aria Kenyatta Road gwikuruke na kuu kia jamba kana story ciama 40 by 60
haha heto Magomano primary hau opposite ngithie ngikara hau riu anjuritie nguthie guikara ku ngimwira broti ire yaku ke nguma ke gukinya ku murango ndukoragwo ho niki ewa ukibomomoranio no amomorete ndiui ndakora gutire murango na ningiumire mucii ndungicoka o kou ngiatokuo ngioya muti ngicurania hau ngihangi hau ngakoma kiroko gwakinya ngathie kanitha ngathie shughuli ciakwa guthaka urathie guthaka kuwathie kuri u o hau Kenyatta Road ngathie na ku thiini uguo macagi-ini ngaurira andu aigana ona aria mauga no nyende guthaka nawe tugathie tugathaka ndiricoka to riu nginya kwina andu mambiririe kuguciria ati no mende muthake nao nikauka video riu ngikoro ni ndona riu favor ni ambia guka ngithie ndathie ngikara ku riu nona gutire murango baba witu agiuka kanitha guku tondu Ruiru oka kinjira atiriri umuthi ni gwenda kumenya kuria weka atia uikaraga riu tondu ndikire muici na ndina nyumba na agiuke onako ndire murango ni yakwa tugiikuruka amakire gukora acurite auguo na gutire murango ona thufuria ndire ndirugaga akirakara na akigwa uru muno akiuria no uri thina ndiho riu tondu ndingimwira ni nderutire mucii akindihira nyumba kuma hau na hau muture ningi ukigarurani favor no iroka gwitikirika biu ndarihirwo nyumba ngigurirwo kira kindu ngikara ngienderea guthaka ngipush riu tu video twambia kuria riu ni tondu ni karoro ni 1,000 2,000 oguo yona ni hega ngipush nging'ang'ana biu itagukua ngoro nginya ngikinya riu ngicamania na Warigia niwe akuheritwo wakirega Warigia mwarutana nake ku Warigia ni uthaka mathako ya ngerekano kumurira thimu ugetha namba yake ni ci mitandao ngimwira Warigia ni njitagwo na no nyende tuthake nayo no ko ni video imwe akinjira ni ndionuhaga mundu ugoka Warigia rucio ndari hau rucio rungi na ndire fare ngiura sister yakwa akinjikeria fare ngithie nginya ku ndathie tukionana nake tugithaka riu thaicio ndari na list nene ya video kugutha content kugutha tondu ndiwe ringi tukonana ri cia kundindika mwekire video tasigana muthenya ucio mwe na Warigia 10 na kindu na ndarakugiria ona ni arahe idea Warigia tuthake gaka akanjira ona ni ngwita Wadahuhu magoka tugathaka na cigathie wega muno tondu ni ciakinyagia 2020 2015 10 rito wakirega no wagwitire ni Warigia twathire ate nigetha gwita wakirega tuga content ni ndui ona ni ngai ni ihoya ndegire tu anjita wakirega ona ni ngiamba ngimaka ni taritwa riakwa ahingicanire riu rigioka meciria-ini ngimwira o riu nirio wakirega nirio riega na akinjira edit ritwa riu ngicenjia ngita riu nginya wa muthi uyu Warigia wow ngai ndakimurathime muno na muturie riu ona gutire mundu ukarieheria hau we niwe wakirega original ona ndetwa Bishop wakirega Bishop wakirega ndetwa engineer wakirega doctor wakirega pilot macio mothe house manager wakirega kocha tha ici nginya nyongereirwo ringi mundu ucio aranjira wakirega tu akirefuse riu kocha riraria riu aragwita wakirefuse na rio rigituranira hau ndina maritwa maya wira maritwa beri riu njori atiriri then riu ri ni mwathaka na Warigia riu na tu video tukiambiriria ritwa ni rigukura tondu niho ngucamania na Wakairu aguririe ringi Wakairu mwarutania nake ku o kumahurira we niho mahuragira thimu tondu ni mundu bataire ni athingataga ona mwikwira utamerithitie ndatigakuhanda ni ndagiginyanaga muno kamurira o muthenya ndiikana ndenda mugia muno kinjira rucio goka no Wakairu ni mundu mwega muno akinjuria niwe handu hetagwo Ndeia ngimwira na ni njui kabo nguguo menya niku ni ona ndathi au ikanga ngumuria atiriri ngari cia Ndeia niku anjire ni ici kana ono ko thiete na town anjire haice ngiucoke u ndu ndiari na thina ngithie akinjuria ni fare hago mbeca cigana ngingezi ngimwira guka ni 5 gucoka 5 no ni ndamakaga
ingĩmwĩra mbeca nyingĩ one tarĩ kũmũkoni kana ndĩmwĩre thiĩ haica ngari ngore nĩ goro akĩnjikĩria fare ngĩthiĩ no agũikĩria wa Kairũ nake tũgĩthiĩ tũgĩshuti nyingĩ wa Kairũ gĩgũikĩria mbeca na tũtiowaine na ngĩthiĩ akĩnjĩra niĩ thakaga Friday rĩu Friday ndathiaga kũ o kũu hau niho ningĩ tũkuona na dada Sara niona ndĩrathaka na wa Kairũ nake akĩnjĩta tũkĩenderithĩria we ũkĩingĩra rĩu kũu ũguo gĩtuoka rĩu a timu yao rĩu nĩ wekora andũ arĩa watũrĩte wonete rĩu no ambia kũmona rĩu haha kwa haha tũkarĩanĩra nĩ ũkũmageithia ĩni kwanza ndathire dada Sara akĩnjua kaĩ ko mũkuhĩ atĩa ngĩmwĩra nĩ niĩ tondũ anyona kamera-inĩ tũgĩtonyana rĩu Wednesday nĩ gũkũ Friday nĩ gũkũ ũgathaka kwa dada Sara tondũ dada Sara nĩ Wednesday na kwa Kairũ Friday rĩu ngathiĩ guothe tondũ ũtakĩrĩ wĩra ndĩreka Ngai nĩ akũhe favor gĩtindĩka rĩu tũgĩkorwo nĩ tũrathaka nyingĩ mũno rĩu ngĩkorwo rĩu ndĩrathaka kila mũndũ a timu yake awanjowe acio othe tũkĩpush biũ nginya gĩkinya handũ rĩu tũkĩamba kũiga breki na gũtirĩ ũndũ wothe wĩna kĩambĩrĩria rĩ gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũthia gũtirĩ njũria atĩrĩrĩ then ndona wĩna mbete haha kawaruta nyambaga kũrutwo nĩ ũĩ gĩtũmi yaku ĩkũ ona yaku njũĩ mũhuko njũĩ gĩtũmi ũramĩruta rĩngĩ tondũ nĩ watheka rũrũ nĩ rũri na nĩ wenda ũkarũhitha hĩndĩ ĩngĩ njũria atĩrĩrĩ mbete ũgwĩkĩra rĩ last year gũgũthiĩte nĩ ũkũhikania ĩni mũndũ mũkũrutanĩra nake kũ ndikaraga ngĩonaga mama mũrĩo kumbe kũu kũkorwo na mũrĩo guo ngĩgwa kũu yuga ũguo aiguaga kana niĩ ngaigue ĩni kĩgiria nĩkĩ njũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mbere rĩ mũhiki ũkũmũruta kũ kanitha-inĩ ũrĩkũ witũ ĩtwo Christ the Shepherd Christ the Shepherd last year kwa 2025 mwana wa bishofu 2025 tũgĩthiĩ kĩũngano kĩa yuthi no yuthi nĩ gĩgũcamania ngĩonaga kanĩ kai mũyuthi na niĩ ngĩrĩ mũyuthi ona gũtirĩ maũndũ maingĩ wĩ mũyuthi ndĩ mũyuthi kuica acio nĩ andũ arĩa atheru matingĩaka na gĩko tũgĩambia maũndũ kuonana kĩmwĩrĩ kana aca we maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ gũikarania rĩrĩa ũgekĩrwo ĩno njũria atĩrĩrĩ ĩtakĩrutagwo wakĩruta rĩu nĩ ndaruta tondũ onake ndiũĩ kana ĩna ũguo rĩu mũhiki ũyũ rĩ watũkaga nake kanitha-inĩ ndimũĩ no brother ake twarĩ arata tondũ nĩ anjũĩ wa Kĩrega ndatonya live nĩ aheaga gift no ndiũĩ kana nĩ wao rĩu twathiĩ kĩonaga gaka nĩ kangenia mũno ona harĩa afu nĩ ndekĩraga thuti rĩu nake niĩ akĩona thuti akĩona ndingĩtiga ũyũ ngũnjĩre kana ona okorwo warĩ mũirĩtu ndũngĩahĩtũkire nani reke tu thuti yodia thuti ĩyo yahanaga atĩa kwanza white kwanza akĩrigwo atĩrĩ angĩkorwo mwanake nĩ akũhũra ya white gũtirĩ kĩgiria nĩ ũthingu na ũtheru kuma hau tũkĩambia rĩu hau ũyũ niĩ nĩ ũrona mwanake ta ũyũ akĩrĩ ira nĩ ira no ũguo nĩguo ndatũire ndũire ũguo rĩu nake ona thuti na agĩcoka akĩona nĩ mwana wa bishofu na abu ndenjetwo box mwandĩtire ihinda rĩigana atĩa mĩeri ĩno mĩeri ĩrĩ no gĩkĩhikania kuonana kwarĩ December ya 2025 tondũ kĩũngano gĩthio December kĩa 25 kĩa youth December ĩyo January tũkĩambia rĩu nĩ gũikia mistari biũ gũthiĩ tũtheremetie ũhoro ũyũ wa ĩrĩ ngĩmũtwara gwitũ nĩ ũmwe engaged hĩndĩ ĩyo kando icio nĩ ndũĩ itauga na Gĩkũyũ njĩra tu na Gĩkũyũ na ndũgatheke kũmwĩkĩra mbete ya engagement tũramwĩkĩrire ya mĩario we no kũmũiguithia wamũiguithagia nake nĩ arona arabu akona ndĩ wa Kĩrega ũhoro ũcio ũkĩagĩra mũno tondũ nĩrakuona TikTok-inĩ ndangĩagwĩtigithirie aca rĩu nake nĩ ta etereire ngĩmwĩra nipe namba akĩhe ndainũka ngĩmwĩra na utanibaia soda leo
Kĩu kĩarĩ kĩgeranio. Tondũ rĩrĩ aga kũngũrĩra soda ngũmenya ũcio tiwe nĩguo werĩte Ngai ĩkorwo ĩkĩgeranio. Akĩnjikĩria maya matano ngĩnyua soda rũciũ ngĩmũcokeria make thabarĩ kĩambĩrĩria ngĩmenya rĩu ĩyo nĩ nginya gĩkuũ. Rĩu na mũtiamenyanire aca rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ mwathire road test ĩrĩkũ road test rĩ andũ mũndũ nĩ onaga kĩmwĩrĩ na mũndũ mbere ya mũhikanĩtie nĩgetha ũmenye ciĩga ciake kana iraruta wĩra. Ndaugaga atĩrĩrĩ oguo Ngai erire Musa rĩrĩa nĩ itũra no ndũkarĩtonya. Rĩu ndarĩonagĩra harĩa ũguo kana tiguo maandĩko maugaga ũrĩa nĩkuo no ndũkaingĩra. Ndĩwona wendete ũgacoka maandĩko-inĩ. No itũra nĩ warĩonaga nĩ warĩhutagia hanini kũhĩtũkĩra igũrũ. Ũngiuga gwetera mũthenya ũrĩa mũnene na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũyũ ngũhĩka nginya ũgakinya. Ndigwĩthahia na mĩhianano na ngũpuci biũ nginya ũkinyanĩre. Rĩu mwakĩndĩti mĩeri ĩrĩ rĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩra mũthee nĩ ũkĩonete Januari ngĩhũrĩra mũthee witũ rũciũ nĩ ndĩroka na mũgeni akĩrĩ mũgeni nĩ ũrĩkũ makĩnjeterera ngĩthiĩ no rĩu mahĩtio marĩ mamwe andũ a kanitha matũrore mũtingĩgĩcemania mwĩika ndonire oka na matha wa kanitha patroni mũirĩtu akĩrehwo magĩũka rĩu mũciĩ tũkĩaria nake mũthee nĩtetereire tonaga mwanake wake nĩ mũhinyaru tũgĩthiĩ kũu mweri wa 3 tũkĩambia ũguo nginya December rĩu ũhiki. Ũrekire ũhiki rĩ? December tarĩki 20 last year 2025. Koguo thaa ici ũrĩ o honeymoon nĩ yathirire mbeca ti nyoneki no nĩ ũragĩtuthũra mũrigo wega biũ. Tondũ tigane ũguo ndangĩrĩ kũu. Oingĩ gwĩkĩra gũthama tũhendete cia kĩna ngobu mũrũngarũ. Njũri wekire ũhiki wa kanitha neti ũguo gĩgĩcaya neti ya ngirici 30 neti na thuti yakwa ciringi 10,000. Njũri atĩrĩrĩ warĩ ũhiki mũnene ĩni makari marĩa marĩ kũu na mahoni ũhiki wa celeb ũrauga ũndĩhĩre thaa ici tũcokere no rĩu njũri atĩrĩrĩ ũhiki mwawĩkĩra kĩu kanitha-inĩ kĩna ngobu. Reception yarĩ kũ? O kũu kanitha-inĩ. Kanitha nĩ haha garden ĩ hau nja. Andũ nĩkĩ gĩcae biũ kũte ndakuirwo igũrũ gũkuo. Honeymoon wathire kũ? Naikuru. Ikae nayo ũragĩthio Naikuru kũrĩa ũgĩtũire mene Ngai. Nĩ mũhuko na no nginya ũgĩtĩkĩre. Niĩ kaĩ ndĩna bata na honeymoon ndĩna bata nau na mũhiki bas mama rĩu mũgĩkĩhikania na rĩu kĩhiko-inĩ mĩeri-inĩ igana ĩyo nĩ mĩeri ndĩrathiĩ kũnina anniversary aca we ndũkinyĩte tũkĩrĩ mweri wa 8 na yarĩ December atigia mĩeri 5 kaĩ ũrahũthia mĩeri ĩyo nĩ mĩeri ũikarĩte no ũngĩtara atĩa mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ niĩ thaa ici nona mĩeri ĩyo ndĩnayo no ngũtara we ũikarĩte mĩaka igana. Ũndũ wa mbere nawe wĩna mahĩtia ndũrĩ na mbete. Tatara mũndũ roho ĩgiĩ kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩega mũno kwĩ anake. Tondũ reke ngwĩre ndakwĩra nĩ ndekaga atĩa nĩ ndarĩonaga no ndwekaga atĩa ndwarĩtonyaga thaa ici nĩ ũrarĩona no geka atĩa no karĩtonya biũ. Mũtarani wĩ gatũ thutha wa gũikara kĩhiko mĩeri 8 onawe rĩtwa rĩa mũrĩo ona ũngĩaga kũnjĩra warutire hau. Rĩu twakuona itũra kũrĩona na kũhutia gũtonya na kũrĩtũra gũtinda hau wa gũtũra mũno. Rĩu nĩ wagĩka ũhiki na warĩkia gwĩka ũhiki rĩ
content ciaku no urathi na mbere biũ njũria atiriri nĩ kwĩna andũ manakorwo mena thĩna atĩ umenye you know the society ũrĩa ũkorwo ĩkĩblame mũndũ atĩ mwanake nĩ kĩra nguo andũ na andũ mena thĩna na ũhoro ũcio biũ kwanja gwitũ mwana wau wa Bisofu Bisofu no ahunjĩria andũ amere mandĩko marauga mwanake ndagekĩre nguo na ũyũ nĩ areka atĩa ko ndahunjĩtie gwake challenge yarĩ nditũ mũno andũ nĩ moigaga wĩ mũinamũre nginya ngatũmĩrwo fair no nĩ andũ aya mĩbuto njũria atĩrĩ wanahoyo kĩrĩa kadunda nĩ aingĩ maroiga atĩ I love you babe wega mũno kwanja na nĩ ta gwĩtua aingĩ nĩ mendete akĩremba gĩkĩ kĩgucagĩria andũ nĩ rũri andũ maramenya gaka nĩ gathirange wanatũmĩrwo fair ĩni nĩ ũkũrĩa rita rĩmwe ĩni ndũmĩte shuti njĩkĩrĩte ũguo nipe namba ngĩmũhe ũnyenda kũrindũria mũkũrinũ nĩ mauga nĩ tũthirange arabu nona ũrĩa ndĩrĩohete nona rĩu ũcio kamagucĩrĩria mũno rĩu rĩ makiuga nĩ mekwenda gũkĩhiũka na kĩrĩa makĩhe namba rũciũ atĩ ngathiĩ nyingĩ mĩikia mwĩrĩ fair nĩ ũkũrĩa ĩni tagũgĩthiĩ ndĩrathiĩ atĩa no ingĩarĩ mũirĩtu ũcio nĩ aheire fair nĩ ingĩathire nĩ ũkũhe fair ĩna kũrĩa ĩrĩ 500 hau nĩ ageretie fair 500 nĩ nini mũno nĩ nyingĩ haya rĩu kĩrĩ kiu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩu andũ nĩ macokire gũka ku accept atĩ wĩra ũyũ ũraruta atĩ mũno ahota gũthaka na thiĩ na mbere to nginya atĩ ũkorwo wĩ mwamwe na ũrĩa ũngĩ biũ aciari aku marĩ na thĩna waku gwĩkĩra nguo aca acio maugaga no kĩheo na matingĩhingĩrĩria nginya wa mũthĩ ũyũ andũ acio moigaga ũguo nĩ makuonaga ũmũthĩ biũ tondũ twambanĩrire kabere na thaa icio na ndĩ na followers 100 no maranyona ũngĩmera atĩa kai igana ma mathengiũ rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ wakĩrĩkia gwĩka ũhiki ndizia nĩ wambĩrĩria then Wanjirũ na Mbote mwarutana nao kũ kũnjetha no wagũthire ndahikania makiona njata ĩno njũria atĩrĩrĩ no wakũhũrire thimũ nĩ Wanjirũ we mwenyewe niĩ ndarĩ na namba yake tondũ nĩ ahete handũ ndarĩ twacemanĩtie igongona akĩhe rĩu niĩ nĩ ndarĩ na yake no we ndarĩ na yakwa rĩu niĩ ndasave ona ndiaumire ndĩmũhũrĩire kana kĩ aikarire thimũ-inĩ rĩrĩa wonire nĩwe ũrakũhũrĩra rĩu ndokeire mũtumia ũtukũ tondũ ahũraga ũtukũ ĩni thaa 4 ngĩrigwo kaĩ arenda gũthũkia mũciĩ rĩrĩa mwĩna ibada nĩ ibada kwamba ũtige woe thimũ kana nĩkĩ ũgĩtigara ibada tondũ ĩno no yũke na mawega ngĩmwĩra sasa nichukue simu kwanza chukua ngĩaria no kũrĩa gũtirĩ na network ngiuma nginya nja ngĩburiza credit wĩna nguo hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu ũgũkĩarũkia cuka ihenya wa Maathai cuka wa Maathai ũgĩkĩarũkia cuka nona thaa ici reke ngũtare tondũ ndakwĩra no ndarane ũngĩgakorwo haha nĩ hĩndĩ wĩ igongona igaturu haha nĩ mũndũ nĩ aiguaga mũrango wa gũthagũthwo nĩ no ũriganĩrwo ume ũguo no ũriganĩrwo ũkoya kĩrĩa gĩ hakuhĩ ngĩgũthia rwa Maathai hakuhĩ nyume na bed sheet ũkiuma nja ngiuma nja mũikiari na Wanjirũ kĩnjĩra ũikaraga kũ ngĩmwĩra ndĩ Kapsabet kũ tondũ ũikara Kapsabet ndauma Kapsabet nĩ kũ Nandĩ nĩkĩ wekaga Nandĩ gwethera mũtumia ngĩmwĩra ndĩ Kapsabet no wonekane ĩni ona thaa ici kũrĩ thaa 4 ngĩmwĩra bathi ĩrĩa yũkaga rate nĩ thaa 6 koguo bathi ĩrĩa ho ndiumĩte ngĩmwĩra ũranjenda thaa cigana kĩnjĩra ndenda ngũkũhe wĩra ũtuĩke mũritu wa wĩra ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩmwĩra no haice ngari thaa ici tondũ na ndingĩthambire ona nyumĩte ibada gũtirĩ gwĩthamba mweke ũgũka nĩ woka nĩ ũkũmenya gũtirĩ mũndũ ũkũmenya gũtirĩ akĩnjĩra ũgoka rũciũ ngĩenda tuonane mathaa ma ũtukũ kĩroko kĩu ndarĩ bathi-inĩ nĩ ũgũcoka kwamba kũrĩkia ibada nĩ ndaigania ibada nĩ ndaigania
no soke hau ngai agĩũka we thahie rĩngĩ ũigue ningĩ nĩ akũrĩra thimũ apana acha usikuje nĩ gwamba gũcokeria ngai ngatho mangĩ mokage thutha ngĩthiĩ ngĩnina kiumia gĩkĩ kĩmwe ndĩ gwake kwau kwa Wanjiru tũikarĩte wega mũno ngĩheo wĩra njũria atĩrĩrĩ rĩu ũgĩthiĩ kwa Wanjiru hĩndĩ nĩguo rĩu mwatũngania nake rĩu mũkĩaranĩria nake ona gũtirĩ kwaria mothe nĩ tũrĩkĩtie thimũ-inĩ nĩ gũtonya wĩra tũrona na tũtonyete wĩra-inĩ na mũkĩambĩrĩria wĩra nginya ũmũthĩ ũyũ na kwĩ kiugo ndĩrerire Mbote ameneka na anyende ngenjerwo mbuĩ kũu rĩu atĩ ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa yatũmire mũtũrĩre waku ũcenjie one phone call from Wanjiru wa waya na tiga atĩ one call ya less than 30 minute we tondũ nĩ wahũrĩra mũtũrĩre ndũgũcenjia ningĩ harĩa ũratigithĩirwo nĩ Wanjiru ningĩ ndũgũcenjia ngai rĩa kũmaga thĩna twaririe mathaa maigana na tũnine ndagĩka ikũmi ũnjĩra ndĩragũbatara ũguo gũbatarĩkana ndoneka ningĩ mũtũrĩre wa gĩcenjia rĩu njũria atĩ rĩu thaa ici rĩu njũria atĩrĩrĩ no ũgĩũka no kĩambĩrĩria wĩra na mũkĩa we nĩ wecirĩgie mũthenya ũmwe no ũrute wĩra kwa Wanjiru ona ndirĩ ndaikara ngĩciria nĩ kwĩ kĩndũ ona rĩrĩ ndahũragĩra dada Sara nĩ ndamahũragĩria kũgeria no rĩu Wanjiru ndariga ingĩmwambia kũ yes ndĩna namba nĩ aheire ndanyũnũhire no rĩu ona ũngĩmũhũrĩra mwĩrĩ atĩa ũkũmwambĩrĩria atĩa rĩu niĩ ndaikarire nayo na ona meciria makwa matiahũrĩte atĩ mũndũ kana ũngĩcenjia mũtũrĩre wakwa nĩ Wanjiru kana Mbote ngai nĩ okabe mwenye tu na mwĩhoko nĩ ũgacenjia no ndũĩ kũrĩa ngai akagerera rĩu hĩndĩ ĩyo ũgĩcenjia hau na hau rita rĩaku rĩa mbere gwĩka video nayo nĩke ĩtrendi koja twambithie tũgĩka ĩrĩkũ ya gũkora mũnene njogu nyũmba ngĩrehwo wĩra nginya akĩringĩka nĩ nderĩgĩte ndenda andũ a kũrinũ enda andũ mena mabumbanya wega mũno rĩu hau nĩ wanjambirie kũnjĩra atĩrĩ ebu piga wanĩte ngĩamba ngĩgarũrũka akĩringĩka nĩ kũrora kĩrĩa arenda na kĩrĩa kĩarehwo etagwo atĩrĩ what you have ordered plus what you have received rĩu nĩ ta thaa ici twĩtie haha cai tũreherwo maĩ nĩguo ũcio ndonire aringĩka akĩrwo nĩ Wanjiru itho ringĩke kana ũkue wakĩrega no kũruta wĩra tũgũthika na nyendere wĩra na hike rĩngĩ rĩu rĩ video ĩkĩrĩa wega mũno kwanja kũnita yugo Facebook ndarĩ ngiri 14 Facebook ĩgĩkinya 40 from 14 to 40 nginya njogu akĩmaka akĩposti wega mũno we ndũrĩ wona ngai agũciftĩte na njĩra ũtarĩ weciria nginya ngarigwo ĩno nĩ Facebook yakwa kana nĩ rĩtwa moya yake macenjia rĩtwa manengera kũnita yugo ngiri 40 raiki ngĩkĩra gabica gagĩthiĩ viral thaa ici ndĩregĩrĩra kĩndũ kĩronwo nĩ andũ mita we nĩ ũkinyagia mirioni aca bas ũbatiĩ ũkahe gĩtĩo fast twecimiane we ĩrĩa postire kĩroko ĩna cigana aya andũ taitawagara merĩ ũguo yakwa ĩrorete mita ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre ndagĩka na nuthu nginya andũ matanjaragĩria makĩambia kũnjarĩri andũ mambia we nĩ wanjaragĩria aca ndiakwaragĩria thaa ici nũ ũranjetha simple Gĩajo nĩ wahũragĩra thimũ we nĩ wahũragĩra no warahũrĩire ũrĩa ũngĩ ona thaa ici ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ndenda gũkũhũrĩra ngiuga ca ngiuria atĩrĩ ingĩakũhũrĩire nĩkĩ ũngĩakire nĩ kũrenga nenge ĩno ya ngũgĩ ngwenda kũmĩka ũguo nona nĩ iPhone ndĩrĩ maũndũ maingĩ gũciaidi ũguo na ĩgagũtũmĩra message wacha kunisumbua ngai nĩ acenjagia maũndũ nĩ wahũragĩra ugacana hinya ndiakũhũragĩra thaa ici nĩ ũrahũrĩra nĩwe ndĩrahũrĩra thaa icio nawe Wanjiru ndũrenda kũmĩona na nĩwe mwatindaga nake gũkũ ũkũigua watindaga nake rĩu thaa ici wakĩrega ũrarĩa ũmũthĩ kwanja ũhũrĩire maita 5 ndaikaranga nginya ngarigwo atĩ kana ndĩmwĩre no ndĩre ingĩgĩtĩra na gũtirĩ kũndũ ekũndwara handũ anjeterere ona ndakinya thaa 7 nĩwe na bata naũ rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu kuma watũngana na Wanjiru na Mbote mũtũrĩre waku nĩ ũcenjetie biũ kwanja nĩo makwambĩrĩria gũcenjia
To nae mahoya mari ura mahoya tugithie tugikinya uguo akingutha 10,000 cash twathaka video Njogu akindihira ngari nginya gucoka ringi Kapsabet twarikia wiki imwe na akinjira ndirakurihira ngari uthamie indo ciuke ha Nairobi makindihira tha ici ndi Nairobi. Wow. No kiwe na kieha ninete mweri uyu itai ndona ona itura niki ritire hakuhi ri Kapsabet ndukirute Kapsabet ukirirehe guku nirio riguka ndiramurire thimu ndiramwira itha ni wahikirio ni Kapsabet kana nini wahikirio no nini bas Kapsabet gana nayo ni urakinyirie followers 100,000 ona araikaranga ona Facebook ya njira you are have to view your profile araikara akiroraga ndu angiko ni akwenda ni enda kundiga tha ici ndangidiga riu tiga uguo ningi anyone na ngugi wa karanja na ndio wewe wa murio akamenya riu maundu mari okubundithia thutha uyu uguthie go practice nguthie gucenjia muturire wake ningi Reule jori atere reule tha ici ni kurutaga wira niguo ndutaga wira you know sometimes andu ingi muno wa mbere ni uraiguire ate magu support nginyo gakinya 100 followers wega muno ona ndire na ciugo ingimera ciugo ni thinu kirio weka no kumahoera Ngai amahe favor fiyo Ngai amarathime fiyo na ndiratoka ndiramenya andu aya mani mirende yani mundu araikara uguo twaga post follow uyu mtu ndagika ningi ukariwa andu maumana nako njuri atiri riu tha ici ritwa riaku githi na barabara ni marakumenya fiyo nginya itari nguo fiyo wai wakilega kocha ndirakenae koja no thi tiga ni uhoti ngiathi ngimagithagio the matuka-ini njigwa ndanyanĩrĩrwo Ngai nĩ munene fiyo Bishop ni akuonaga eni we nduonire igongona ria Wanjiru na ndagweteririo ugitira kou ndatonyire u igongona rikiamba kuharaganio andu manyone gutonya uguo murango-ini nginya ngitumirwo bonsa ngirwo niende uyo mutu tondu ndaingirwo hau ndigakire hau nyambe ni mageithie ngitumirwo bonsa andu ucio angenirie nginya ngirigwo atiri andu angiamba atigane na bonsa nyambe ngethie andu aya Ngai ni acenjagiria andu muturire fiyo ni ndi na wira na ngikora kwi mundu thinikite uria ndaugire kwa Jeff nini gwitwo ritwa ga special no wetirwo ga special no Riu hau twaikania tondu ndire na mundu awika nake content na ni wigwa kuria ndi kuria gutire gikuyu so nie ndina challenge ya riri ndaiga page itari kindu kana ku post kindu nyingi andu ni makunjurira riu ni ndaginya na ngetha mutumia tugathaka itha ni arenda kana nderenda ingiga muoya towi riu mundu maria twikaga andu monani maya ni special nginya sister yake akona ta wewe special agatwita ithueri kumwariria gutwita riu karitwa kau tondu ni twakiheo oi agikanyita riu tha ici niguo ndirarigwo ati karathire ku riu andu matiragwita uguo kuma nginya igana ikathire ku Ngai ni acenjagiria mundu muturire koja hau ha mushara kwa mushara wira ndiheo mushara mwega muno Wanjiru gutungana na Wanjiru na Mbote muturire waku gicenji fiyo na makihe mushara wa wira niria ndimarutagira wira tondu ni moitigane ni mahoya ma mucio ucio ndungiri kuo ni mangitiganite we ukagira utuku kumahoya ndacamania na njohi ngambararia ihoya nginya makinyongera mushara maranginyeria ngirici thithatu Wanjiru aranyongerera mushara ndionete unjitite kahiu kaingira nako ni njuiri ndenda kwenja chere ndaihu muno nginya itura ritionekaga wathani atuiguire tha riu wenjire kou gutire kindu gia kwenja no kahiu kayo benja araki kinyambe njikire no tondu no guthuke nigetha nawe ukare ukiroraga ribu riu ri ndenda guko guko ikare hau wikare nireke guikare hau riu ri ndona urakiruta wira fiyo riu mucara niguo ndiraheo riu theci ndi mucara-ini ona ndenda turikanie thie ngahure nguo ni ndonire weka tabarira kuria kwa Jeff Kuria how was it
good ni atumire andu makumenya ningi tha ici ngiri 160 gwake yonetwo ni 160k YouTube yakwa ngithie kwa Jeff Irari na subscribers 2000 tha ici ndorete 5 kuna no kumena magu subscribe ona we riu ni gukinya 10 riu no ngenda gucokeria ngatho muno throughout the journey yaku Wanjirũ wa na Mbote Njogu Ngai amarathime wendo ucio makona guo no cio manyonetie Ngai aturia marathimite na I promise ni ngubuata nginyo ciao uguo ni manyonia wega ati ungikambarario ni Ngai ndukanariganirwo ni aria me thutha no kambararia andu aria tondu acio ni mambararirio maybe even if maybe ni mari na challenge mationire mundu akumanyita guoko Ngai akimanyita we mwende no makimenya ni magucoka ku Ngai akituma mone ritwa riako iguru tondu Ngai ni adirikite headline makiriona uguo nanie no nginya ngacoka thutha no nginya fuete nginya icio ciao riu njuri atiri kwina mundu ngiraturira tha ici nena kiheo probably somewhere in the village doi kuria maundu make mange muruto ucio ngimutara atia abe akiriririe biu na etume undu wa mbere nie no na ngikodi etumire ndeka uhiki maybe ki kana ki yani nyone uguo ndageragia gu push ngona maundu matirathii wega ningi akuire ngoro tha ici ndingikinyite ha ukinyite no ni tondu ona Ngai aroraga mwana uria mwana muyiko ni ugaga mwana uria mwega ndagaki mwana wiki ondaga muthambia acha ungiuga mwega ni ngiri mwega tondu ni wira tondu wa kwagira na tha cia Ngai nyingi riu ri ngipush biu nake Ngai akiona mundu uyu ena kio ndakwa muthambia ngiona muthambia kona wewe hau ena kiheo mundu ndowe rucio rwake ndui Ngai angihuthira u tondu nie ndieciritie Wanjirũ wa kana no mahurire thimu ndieciritie ndu ona ndie na ku no ni tondu wa Ngai ni ari na mubango mwega iguru wa muturire wakwa na ni amenyaga giginya na biu kwi handu ngakinya ngaguteithia riu Ngai ni okire akindeithia ko nawe ndukana komere kiheo na nduka expect kwanja mundu aguteithie aba wewe mwene ugiginyane biu mangi moka githutha Ngai no agagutumira muraika wake biu Ngai ni atumagira mundu ni ndi na wira ucio no agutumanire mahoya ndukanage tiga kuhoya ndukanatige kuhoya ni tiga ni mahoya ona serious note ndingikinyite hau ni ndika ngihoyaga Ngai you believe in the power of prayer fiu mahoya ni meka maundu manene tondu nie ona rikirie njui tiga ni mahoya ndingikinyite hau ndaikaraga ndeka kindu ndarumwo ngahoya ndira Ngai we ni urona no muthenya umwe ni ukandirikana muthenya umwe ni uka tha icio na andu itari ndacemania nao tha ici ndacemania nao ni undu wa mahoya ndaturanjira Ngai aria njata ciao ciko hau niki tigukuhaka makuhakaga no na ni muthenya umwe yes ndina mbia kandi muthenya umwe ni ngakinya handu fulani no umwe ni umwe nake tawe Ngai ni acenjagia maundu biu tha ici ndio na poster ini Wanjirũ macaria na igongona ni ni wa mbere Wanjirũ wa ene igongona ndi wa mbere Wanjasari kwa jana igongona Wanjasari ni ndona poster wakirega hau mwetereire muno niwe tugana nake haha yaroka kunyona haha ni wona poster iyo ni wanyona hau wiho ndi mweru muno koja ndoranete ona riri na Mbote Njogu ndi iguru wake ethi ndiamona mutwe ndigitwo poster haho ndiamuroro Mbote haha rungu waku Ngai ni acenjagiria mundu muturire fiu that is powerful riu kwa muhiano ndukira andu maguforo na ma subscribe maforo na YouTube de 4000 subscribers ona ni manginyiga na wewe sigana ke subscribers yake YouTube nikiwete 400 ni gukira hau Ngai arokuhe favor TikTok we sigana TikTok de ndorete milioni ya hau ni hawa ngutha muno no zero sigana de 100 fati kuongera zero sigana ndukiongerere ithatu ni nguhituka ko ingihana gitio kinene muni follow YouTube muni follow TikTok
Muni follow Facebook na ni nginyire Ngugi wa Karanja. So wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho cia manya muno ni kuri ni tukwenda gucona Wanjiru na Mbote, you know, we want to thank them. Ona guku ni othe ni aguku kwa muri othe nginya Mbote ni amwe guku kwa muri acio matingitira ni aguku uguo, and they are ni mani supported muno, they have really supported even me, ni mani supported na ndu me ngoro njega muno, maybe from wakirego gwaroiga sometimes ria ukuona ni mugi support mundu uri, you do not know what you do, but from the bottom of our hearts ni to appreciate those help to menye tiriri ira gwatiri ni guteithania mutwe ni guteithania social media guku kandeithia na ninga guteithia tugatituthikanite uguo na kiaro giki no tuiganire turi ithuothe turabata gutindikana. So Wanjiru and Mbote ni tukwenda kumucokeria ngatho cia manya muno, na ona wa Kairu cio aria makuire opportunity ya Dada Sara warigia othe tiga ni undu Ngai athia agubangire andu gutunga uaga guikia hau gambirie warigia akindum Ngai warigia akituma nginyire wa Kairu agituma nginyire Dada Sara nake itue watuma nginyire guku Ngai amara Wanjiru nake agigwitirika riu wi guku nake ndi kwa Ngugi ithi kwa Jeff Kuria ndoma kwa Jeff ndi gwaku rucio ukangora gwakwa CNN ona ukanjira ati ukatwike interview ngora nyumba ngora nyumba riu tiga guo tiga nie nguka riu niwe ugoka nginya kuria ndi ukaoya thimu wega wakirega ngora haha Ngugi ngora gwakwa Ngugi ngora gwakwa na nenge thimu iyo wikire ngari maguta nginya gwakwa ogori gothiaga biu no cio ni arangeithia no wenda na kugeithia na twina ni ndageithika no ti Ngugi wa Karanja tiguo ni nie murageithia no igua niguo aya thank you tigacokia ngatho cia manya muno no igua ni ndiramenyeka no we ndungimenyeka we nduramenyekana Ngai ni acenjagiria muno muturire Dai tume haha bara tuthie ukuria nyama na ndikuriha na ndukuria tondu wa Ngugi wa Karanja ndu wa kirega so God is so faithful na nigo kuhora favor ya Ngai muno especially in wa industry no Ngai arokuhe favor Ngai aroreka uthereme wona wega wake muno ifururi wa andu aya mari muoyo because uguo niguo Ngai ekaga ni gitike wikarire tha ici uronwo thi yothe riu biu America maburi maria mangi mothe kuja ndona nginya guku wikarite kwina ndege no tumihaice ni kumihaica ni kwicio ni kuhaimba ni ari ngurani ya kuhaica na kuhaimba nigo hau no ho ngeni correct kuko ngi ndungi ni correct ona ingihitia kuhaica na kuhaimba ndothe he murio Rekereria riwe ona ni no ngwike interview hanini wena ciana cigana ndina ciana 3 wekire wena miaka igana kihiko ndina miaka 10 ko ni gwite murio miaka 10 na tiga uguo nona ungiamenyire icio ngire kihiko miaka 20 njui ni wiriraga uga kaba ingiamenyire tene gukona sama uguo na murio riwe wiki ikomerie nana na ndiraigua atiriri kaba ingiarikirie kana ingiahikanirie ndi cukuru ngathie ngathoma ngoka ngaigua murio ndio na ndio ngianyitire githomo ni tondu riri uruma kuria ukanogoka ni cukuru uruma wi muno gukathi kuhura uniform meciria makarihinguka no ungiuma guku ugathie haha ukaroka cukuru ona mwarimu akiaria ona no ubundithie nginya mwarimu koguo andu mahikanagia miaka 13 ni no ndare mundu ona we haha matare uguo ona ni njui ni wiriraga so twe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwariria mundu ngenda gutumira kanyamu ni guku mundu ngenda gutumira kanyamu gu support haha mundu ngenda gu support no anu yete yatha namba yaku ya thimu ni iriku namba yaku ya thimu ni 0792 55 8468 origi 0792 558468 marito maku M-Pesa Joseph Kimani Macharia no riu Kimani ritiho Joseph Macharia so thank you very much tondu wa gwitikira guka wa mbere content yaku ni njega muno na ndina mo akirega Ngai ni gugutwara kunene amen
whatever I have learned that mahoya ni macenjagia maundu because I know Ngai na nduta mahoro wigi mahoya na andu ara kundu kunene na natuma ni tungane na andu ni tangicite ni ngatungana nao ona ngigugwitikiria ukikare gitini kiu theru kwa no favor yake Ngai akuhe favor thi Facebook muforo wa kirega thi kundu gwitagwo TikTok muforo wa kirega thi YouTube muforo na ikorwo hau wina kambuni no hote no da brand ambassador wa kirege haha mwewira wa gutuika brand ambassador na atuika wira brand ambassador ona gacire thina maundu maria mothe areka fiu brand ambassador wa kambuni cigana riu thaa ici 5 how fast ginya ingine ndirariganirwo maritwa rocket driving uga uguo rocket driving haya kwina itao BHM Better Help Maids Kenya BHM haya kwina iyo ngitagwo atia tadirikania Idakio ile tu ukere brand ambassador wacio pesa mahogani ndinakuwa gafuku ndaheo nyandika gafuku-ini and God is faithful. Thank you. Ndugitute muthenya muturugurie taranda yaku ndujire tugubangira thank you very much tondu wa gwitikira guka I'm so happy na gwikorwo giuka wigua ni ukwenda guka kwaria nani ugoka gatukarangia haha nigetha maundu mothe matike makwa kwanja ndauma haha no nginya njoke mutumia oka tondu ni njui tugucamania tugoka nake akwire atiriri kana muri o wiho kana ni wathirire ukumureheri oka uguo ndina mathiko rucio Wednesday kwina mathiko koguo tuma mathiko ni tugoka Thursday Thursday kana Friday hau uguo sawa ningamurehe thank you guko Thursday ni twererwo uguo thank you na nikwenda I request and all the matwiragira sometimes wakirega ni tumusupport ikorwo no wake ni taranda yake njuga ikorwo ni akurathima ni atumoke ni bless murathime nigetha akure murathime mbariki that is the reason why we are called Morio family to support each other ikorwo hau ni nake ni content yake he's a very young man and we na very young in marriage no ko ligino muteithiririe kumusupport ni ndi arambiria content yake ona ndari na cameras ndari na ki had at the beginning I could know hote kumusupport hade mbegu thiini wake namba yake ya thimu hau muikirie ithui moka guku tutima he ya kindu muikirie kafea muhe gacukari muhe kamutu muhe ga transport kiri uguo murathime no tukikirathimo kuri we nigetha mwana uyu nigetha hindi wengi agoka na ni njui to ni mukumurora wega akoria hindi wengi agoka gukuri nigetha ukiatungane na mawega maya mauthe so thank you very much ugacokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku uria twanaga hamwe na ithui no wega ngurikania ati andu metagwo Final Properties Limited ara ni endia broti uguthi guku bururi-ini marakwenderia broti kuria mwena wa Murang'a Kiharu broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina mai kwina barabara na kwina thitima ni kwenda gucokeria ngatho cia manyama no ndara maranyitani hamwe thini wa Genesis phase 1 na phase 2 riu turakuruguriria Genesis phase 3 aikorwo wi hau uguo no wende kugura broti kundu gukurite kundu kwina mai kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu gukurite na njira njega kundu gwita andu metagwo Final Properties Limited ni meguteithiriria gwika uguo na maundu mothe ni mekorwo memega mahundire thimu 0768 889923 na no ugure wambie kuriha oroka hororoko na ndemukombe kuria ja bururi ringi mabururi ma gaf kana ringi mabururi maria mangi mothe na no wende kugura kindu jeni twaririe kwina andu angi ningi ni menda kindu gitagwo lipa mdogo mdogo na ithu tukumuteithiriria team kubwa tunawatambua sana andu na mabururi maria mangi mothe tunawatambua Kenyans tunawatambua nyinyi wote muke gwa Final Properties Limited na twina wabici je turarikane ikono agurie Genesis phase 1 na phase 2 na ndio ira taitu kumwena wake no ungiuka ku uguo hau he mentor okay gorofa ya bere room number 3 kuni ku ukora Final Properties Limited nigetha magubange and finally but not the least na yagurikana ni metagwo Mavahui Safaris ni maragubangira thabari ya guthi kundu ngurani ngwe no wende guthi Mombasa no wende guthi Masai Mara no wende guthi Dubai no wende guthi kuria guothe ungenda guthi Mavahui Safaris ni maragubangira thabari yaku uthi oroka hora turambirie kindu gitagwo Musafiri Wallet uguri ku atiriri no wambie kuriha oroka hora iko namenya ni ugathie December urihage oroka hora wakinyirira ugathie maundu mothe makwa memega etagwo Musafiri Wallet huria ni wa Mavahui Safaris kwa tukana bisi tukathini wa skin yaku na maundu maku mothe ni megukorwo memega and final tukirikiriria ni wega tumurikanie horo wigi project iria twikaga te the Morio family ni wega tumurikanie ni ati one of our business haha ni gwakira andu aria matehotete tuka-identify mundu na tukamuteithia riu ni hindi turenda kwambiria nyumba itu ya 69 nyukuma ndia twambirie project ino na no ndathi na mbere kumurikwe sekoro he ngai no akurathime tuhe mabati meri mabati matatu mabati mana
litare turaka kundu gwitagwo Kambirwa nikuo turi nikuo turaka nyumba ikoro Ngai no aguteithiririe utuhe ibati rimwe tuhe mabati meri utuhe mabati matatu utuhe thimiti utuhe indo ingi ciothe ni atote tukirikiria project tuko tukiambia this week na tukumirikiria next week tafadhali ni gwenda kumrequest all the muri fan econo wigwe no wende gupartner na ithui hari process ya gwika wega na gucenjiria andu rangi mutunde tafadhali twaririe tuhe mabati no tuhe gathimiti kamwe no tuhe okira gege kurathima nakio turathime nakio ni gwenda ku request mwike uguo na njira njega namba itu ni 0794308645 na namba ira hetoka 07 tuhe kira gege kurathima nakio ni aturikie project ino na maundu mothe ni mekura memega. Thank you very much. Oh yes, guko negwa Finerad Properties Limited hara turako introduce project jiretagwo Genesis Phase 2 tugacokeria ngatho ara maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis Phase 1 riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni ukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai na kwina thitima broti cicieko broti cici mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndenyoro na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndenyoro menye kwina fara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina neighbors guku we hau na itanya riaku ni ku invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Finerad Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis Phase 2 brought to the muigana 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 horathi moro riu 0768889923 tondu Finerad Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina mati no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bomba uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen mako yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hinde twakinya murigo ni guo cio Meyo kumirigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no dogi client ID arali na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiuri kigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen
nĩ maĩ mahiũ na nĩ ra reduce ithuĩ kĩndũ harĩa twenda kũigua nĩ kũ reduce cost no ere bathi kwezi tondũ nĩ mandũmagĩra ka message icio ingĩ nĩ ndwarĩ ho tũgĩkĩra ĩno wĩ ho tũgĩkĩra nĩ ndamĩona nĩ wamĩona ekũndũmĩra bill yake ya last month na mũico wa mweri akandũmĩra nĩ ngaciana ũguo nĩ kwa heat pump ta institution ta thukuru mũkawa yani large mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo matũmenye mbeca nyingĩ mũno cikorwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ uguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa kwa mũhiano hena customer ũngĩ tarĩ gũkũ thaa ici tũgũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa Mombasa Road mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump no kwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũguide accordingly tondũ rĩu no toyo ekĩrĩte a very nice one at 200 ndĩrenda gũtinda agĩkĩra ya 300 and this is more than sufficient for this client so tũrĩa shower ciaku nĩ cigana tũkũhe bei tũke tũ install na wena ona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra ingĩgĩa challenge especially ingĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining thank you very much take advantage of the season or take advantage of already mutungi kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare me kuhota methambe naguo ni ta mundu mwe angingira shawe imwe ethambe nayo yes so takwero shawa ici cio the still huthikage ru mwaki uri mari huthagira no shawe imwe mara na shawa inya yes ucio mwaki ucio ne save mwaki besa icio thio geke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twena CEO wa Marvel yes Mr Ian uria kwe wega nie no ngare ni ndi na uru guku to guthikiria ndirathikiria andu makihio horo mundu keithie mwirori haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngũgĩ wa Karanja o toria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wild Beast Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi iranjire in fact wild beasts the first group of wild beasts ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world ni kukugia andu mendaga guthie muno andu bado ni mendaga guthie thi cia nanja tariu Dubai ria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthie bururi wa Dubai
nĩ kũhingũku rĩu no ũthiĩ no tũgũtware Singapore no tũgũtware Malaysia no tũgũtware Turkey no tũgũtware Morocco na bado nĩ tũratwara nginya andũ kũrĩa US kwĩrorera World Cup. Okay. So mibango yothe nĩ marabanga. Maũndũ mau mothe nĩ tũrabanga. Lipa mdogo mdogo ĩthiaga atĩa? Lipa mdogo mdogo kĩrĩa ĩthiaga nĩ rĩrĩ. Ta rĩu no tũgwĩkĩra ithabu tuge ta rĩu Masai Mara twĩna package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwĩkĩra ithabu tuge ũrenda gũtwara family yaku na mũrĩ andũ ta 6 kana 5 tũgwĩkĩra ithabu one cioka ta rĩu eke tũhũre ithabu rĩu rĩa 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ũkorwo maybe hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na mbeca icio ciothe hamwe no wĩna wendi wa gũtwara family yaku thabarĩ ĩyo koguo nĩ twĩraga mũndũ tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatũ tukauga mweri ũyũ ongorwo nĩ 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ũgatwĩkĩria 15 so by the time ũrakinya mweri wa gatano ugakora kabill kau nĩ ũkiriĩte na gatina kũgũmĩra mũno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari cia guthima bururi manager kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia ni atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo. We also accommodate that mukariha kahora namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ngenda gucera namba yanyu ya thimu namba ito ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris kuria TikTok, Facebook ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris banga thabarĩ yaku ya guthii kuria guthii uguthii na maundu mothe ni megũkorwo me mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.